Yes, geitheka muno mwirori witu okuria guothe uratwirorera uri na ngakwira ni thengio muno we wanyitane hamwe na ithue mwaka uyu mweru na nyambe ngwire happy new year 2026 na ni twagomana haha ringi twike show ya baratha ya uteti na ino niyo baratha ya uteti ya mbere mwaka uyu wa 2026 na nikio twoka haha to ni njui ni tumicanite muno na inyue na hena andu marenda kumenya uria bururi uragithie na mbere, hena andu marenda kumenya economy iregariura atia, hena andu maramenya kana 2 term kana ni 1 term kana ni no term, hena andu marenda kumenya uria bururi urakigariura na nginya nja wa bururi uria kurakigariura. Rimwe ritwa ndicenjetie ni Karanja wa Gatwa, ni handu-ini ha Chuma Moto TV na muthenya wa umuthi tukirigana kana vision nyingi muno tukorwo tugititambura tukirikiriria show na ndagika ino ngwenda kwamba kunyita mundu muruna wakwa ukikene ta DPP ugeni agiambe agitugeithie na agitwire mwaka wake mweru uramutwara atia na niwe gutunyitira ugeni Mheshimiwa Kijana Msafi. So thank you very much ndake munyita ugeni kama kawaida tugire show no hatire handu irathie na nikio twagioka mwaka mweru kwanza ndimwire happy new year na Ngai niagutugitutwarithia wega utoria ragikire mwaka ucio ungi na ndimuhoere mwaka uyu ni wa gutonga ithuothe nitugutonga in Jesus name. Koguo ni ndicenjetie maritwa ndito DPP kuma kuria kwa Kikuyu Star TV na itaguta mahinda yakenda tugikorwo tukigeithio ni honorable Kijana Msafi na noe ciamani wa New Gema na noe murugamiriri wa youth guku kwa DCP agitugeithia agitwire mwaka wake kana atia turakimuonete maeneo ngurani agitwire kana nirakirogire mwena uyu ungi. Karibu sana mheshimiwa. Thank you. Nyambe ngeithie mwiroreri witu wa show ino ya baratha kuria guothe aratwirorera ari kuri mari kuria diaspora bururi wa America, kuri mari kuria Canada batwiroragera, kuri mari kuria Saudi Arabia, kuri mari Dubai, kuri mari Qatar, kuri mari Germany. Actually nitwiroragirwo muno thiini wa continent na tugaicokia ngatho ni tondu wa Ngai gutuhe favor ya gwitikirika ni andu aitu nginya aria menja wa bururi. Ndimere mwaka ni mwega turarugirie na Ngai na ni atwikite wega, ni turambirie mwaka wega muno. Umuthi kuri mweri 3 thiku ici 3 cia mwaka uyu mweru ni turona Ngai ni atutwarithia wega na tugaicokia ngatho muno ni tondu ni hindi turehariria riu mahinda ma gucokia ciana thukuru kiumia turorete ni tugukorwo particularly ithuĩ aciari tugukorwo tugicokia ciana thukuru na ndikiendithĩria aciari othe arĩa megũkorwo na ihinda rĩu rĩa gũkĩharĩrĩria ciana. Ngai witũ amahe mĩaramano, Ngai witũ amahe ũhoti na Ngai witũ amahe tha nyingĩ niguo akimateithia guthomithia twana. Njuge maundu no turatindika ma bururi ndie ndiracenjia murugamo no ni Kijana Msafi uria muwi na ni youth leader wa kiama kia DCP kaunti ya Kiambu na ni chairman wa New Gema Young Leaders Movement na ni ngoretwo ciaca-ini cia bururi na kiria twikite no doubt warabateritie ya kiria twikite mundu hau angiona ta turacenjia kama mundu maracenjia uti undu cenjetie no doubt wabateritie na tugoka ukeria ugima wa kiuteti ya ni tura improve in terms of maturity ya gisiasa. We are working on it tondu ni twenda gwika siasa ciena tofauti mwaka uyu na mwaka uyu ningi tukorwo wa githurano twenda gwika siasa cia ugima ya not to disagree nawe politically but that does not mean nduri murata wakwa and you are not my brother. Siasa cia animosity cia unyamu cia kumenana cia kugerana ngero icio ni ndigwika ndi Kijana Msafi ndi mundu mwithi gutiri hindi ngacieka na for as long as ndi mutongoria wa Mount Kenya gitongoria mbeu njithi gutiri hindi ngeka siasa cia unyamu cia rumena cia kuhurithania andu icio siasa ndigeka. Mundu wothe waragia ruthiomi ruru kirima ni murata wakwa tukadisagree kiuteti no maundu-ini ma wangi tugeka atia tukanyitanira na mundu uria wahitia tukamukuma ya ona muciari ndakumaga ciana na kuimena aikumaga niguo cituike kindu kiega na irekebice mitugo. Mundu uri hitagia ni turi mukumaga no kumukuma tikuga twina bara kioguo andu aria mangiciria and also particularly andu no makiri moni tofauti but that is me, that is my stand. Ni tugwika ciaca cia ugima muno going forward tondu tutikina bururi ungi na tutingikiuragana korwo ni twaraganire 2022 ni undu wa mirugamo ya Azimio na Kenya Kwanza thaici tungirathi tuconokete tondu aria matumaa turweri umwe ni mukuo na uria utari mukuo arathana ri na tuteithagia riu korwo ni twaraganire ri tungiraigua thoni tondu kiria mwarwagira hatire right. So njira andu itumetikire tugie na kindu gitagwo tolerance thiini wa siasa. We disagree politically, we disagree in terms of ideologies but we maintain the humanity, we maintain the brotherhood.
Yeah. Riu inyuĩ ta mũrengo wanyu wa DCP kana mũrengo wanyu mwaka ũyũ nĩ twĩ mwaka mwerũ no kwa andũ matikiugaga macioneki ũrĩa magĩbangĩte nĩ tũrakĩona mũtongoria wanyu ona ndakĩrĩgĩte kwaria na nĩ tũragĩkuonete kũrĩa gwa mũndũ kĩng'eta ta Mheshimiwa Maina Njenga hihi no gĩtwĩre nĩkĩ gĩa kũgucĩrĩria gũtũma ũgĩthiĩ kũrĩa mũnyitane na Maina Njenga hĩndĩ ya mathiko ma baba to kũu mathiko twakuonire kũrĩa tũkĩona Maina Njenga nĩ mũndũ ũrakũiyũkia mũno ka ũrarũgire ũrakĩrũgire mwena wa Gachagua rĩu ningĩ mwena wa Maina Njenga kĩo nĩ kĩũria kĩega mũno ndikiũĩ mwena wa Maina Njenga nĩ ũrĩkũ no nĩ wega njuge Maina Njenga nĩ mũrata wakwa thutha wa niĩ nake kũrũa mũno gĩciaca na arũmĩrĩri ake nĩ twarũa mũno mwaka wa mũthiru nĩ mũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa kwaimĩrire ngũĩ cia mahoya kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ o ta mũndũ nĩ ndaiguire ndatuĩka emotional na nĩ twagĩrĩire na gũkararania kũnene mũno na gũikanĩria ciugo cia kĩũteti na thutha wa gũkĩrũa mbara ĩyo nĩ twacokire tũgĩethana o ta andũ na tũkĩanĩria na mũndũ ũgwĩtwo chairman na tũkiuga nĩ tũgwĩka siasa no tũgwĩka siasa itarĩ cia gũtihania mũno na tũkĩgĩa karĩko nake o last year mwaka wa February atĩ tũ disagree kĩũteti na o mũndũ acagũre mwena ũrĩa kwenda gũkorwo arĩ no tũtigatihanie mũno. That is what we agreed na kau nĩko kaũndũ karĩa ndĩracokeria maita ta merĩ kana matatũ andũ matiramenya nĩ atĩ ndĩraugaga rĩrĩa ndaugaga atĩ nĩ twaikarire thĩ na ciama na tũkĩeria karĩko na karĩko kau nĩ njigĩte nake nĩ aigĩte karĩ karĩko gatuĩke siasa no tũtigatihanie ithuĩ twĩke iria tũgwĩka cia mwena witũ nake eke cia mwena wake na arũmĩrĩri ake no tũtigatihanie kau nĩ karĩko twagĩire na ciama na twarĩkia kũgĩa na karĩko kau rĩ nĩ agĩtuĩkire mũrata na atuĩka mũrata rĩrĩa arakuithirie baba wao niĩ o ta mũndũ na mũno mũno mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ Mount Kenya no nginya ingĩrathire mũciĩ ũcio gũcakaya nake no nginya ingĩrathire gũtwara policy yakwa no nginya ingĩrathire gũtwara mũcumarĩ wakwa tondũ ũcio nĩguo ũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ mũciĩ wa nakuo kũrĩ andũ matwaraga ngũ kũrĩ matwaraga maĩ kũrĩ matwaraga mbembe mũndũ nĩ atwaraga kĩrĩa nakĩo gũsupport etiguo so nĩ ndĩrekire ũguo na tũrakorwo na ihinda rĩega mũno rĩa gũcakaya na family na twarĩkia ũhoro wa gũcakaya na family nĩ twacokire niĩ ngĩrutĩra gũtwara family ĩyo ya chairman mathiko kũrĩa Ng'arua na ngĩmetwara nginya mathiko na rĩrĩa ndarĩ macakaya Rigathĩ wa Gachagua nĩ twakĩaragia nake na nĩ akĩmenyaga nĩ ndĩgĩtwarire policy yakwa kũu na rĩrĩa ndĩrarĩ nginya mathiko mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua no tũrakĩaragia nake na ndĩrakĩmwĩra nĩ thire mathiko kũrĩa Ng'arua na ndĩramwĩra nĩ gũkĩwakilisha na no nĩ nyende gũcokeria chairman ngatho tondũ nĩ aronanirie ũgima mũno thĩinĩ wa kĩũndũ gĩkĩ kĩa macakaya ma baba wao tondũ nĩ ahingũrire mĩrango kũrĩa mũciĩ akiuga ithuĩ nĩ twahingũrĩra andũ moke macakaye na ithuĩ nyũmba itũ yothe mũndũ wa one term mũndũ wa two term mũndũ wa kĩama kĩrĩkũ akiuga we nĩ ahingũra mĩrango na akiuga ekwenda tũgĩe na ndũmĩrĩri ya ũrũmwe and that was him na ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno aronanirie tondũ nĩ ũkũririkana kũrĩa mũciĩ nĩ kũrathiagwo nĩ andũ a one term na kũrathiagwo nĩ andũ a two term na gũtirĩ mbara ĩraumĩrire na nginya mũthenya wa mathiko nĩ atũhingũrire mĩrango na gũtiarĩ ũhoro wa biased chairman nĩ athondekire platform yarĩ neutral andũ a two term nĩ maheirwo kanya ithuĩ andũ a one term nĩ twaheirwo kanya ga kwaria na gũtirĩ mũndũ wahingĩrĩirio na ndũmĩrĩri ya ũrũmwe nĩ yakĩoire kĩndũ gĩtagwo center stage koguo andũ aitũ no nginya metĩkĩre meciria ma wana na mũrimũ andũ aitũ no nginya metĩkĩre kũmaiga haraihu rĩu harĩa tũkinyĩte tũreka siasa cia ũgima twambabatĩrie ũgima wa kĩũteti ya niĩ kuonekana chairman gwake ngĩcakaya nake rĩ ti kuga mũrũgamo wake wa kĩũteti nĩguo wakwa niĩ ndĩna wakwa nake chairman ena wake no twakinya nĩ maũndũ ma kũnyitanĩra ta nyũmba rĩ tũkamba kũiga mĩrũgamo ya kĩũteti tũkanyitanĩra ona Rigathĩ wa Gachagua ndagĩtũmire mũcumarĩ na makĩanĩria na chairman na akĩana policy yake ithe mũtiraiguire kũrĩa mathiko-inĩ Mheshimiwa wa Njohi akĩgweta ũguo etiguo Gachagua nĩwe warĩ wa mbere Gachagua nĩwe warĩ wa mbere list-inĩ ya kwandĩka ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩa gwa chairman William Ruto nake agĩcoka agĩtũmana so I think he siasa ihũragwo nĩ andũ arĩa methĩ mũno bũrũri wa Kenya siasa cia wana itamateithagia cia rũmena na mbara na njũgitano no andũ arĩa mekũrĩa igũrũ he ũndũ ndĩkĩte kũmenya chuma andũ acio mathakaga siasa cia ũgima mũno na nĩkĩo wonaga itonga ici ũmwe wao angĩonaga thĩna mathiaga othe matithiaga othe nĩ manyitanagĩra nĩ moine no ithuĩ athĩni gũkũ no ithuĩ ngĩa gũkũ rĩ twatuĩkire ngĩa nginya cia hakiri no kaba ũtuĩke ngĩa mũhuko no ndũgatuĩke ngĩa nginya meciria atĩ nginya gwĩciria kwega ũrĩ ona thĩna nĩ ũraremwo right
tureciria tu thina tureciria tu kurwa tureciria tu urimu wanyita so chairman ndimucokerie ngatho tondu nionanirie ugima mwega muno eta mutongoria ati no ahote ku embrace andu amena yothe ihinda ta riu na tugagicokia ngatho ni twagicakaire wega na twarikia kumagaria baba kuria ngarua na nie ngiheo kanya na ngereria bururi na ndumiriri yakwa yake ri nguhi muno tondu ndakiendaga gukiaria uhoro wa urumwe tondu nie hakwa nie ndikwenda ciaca cia uhinga na ndaugire hena andu megukona ihinda ritu muno mwaka uyu andu amwe na twike ciaca cia uhinga megukona ihinda ritu muno mwaka tondu nie ciaca nie ndigwika cia uhinga. I'm very genuine and I'm for unity of purpose ya kirima giki gitu atongoria itu othe manyitane o mundu na arumiriri yake chairman ni ari arumiriri yake Rigathi na arumiriri yake Uhuru wa Kenyatta ni ari arumiriri yake Martha Wangari ni ari arumiriri yake andu ayo othe ni moke hamwe ni atongoria itu akirima ni maikare thi ni matune mwerekera tucire kimwe ta nyumba gutigako kwina ngayukano angikorwo ni tukwenda gucenjia bururi no twetikira kuye na ngayukano atongoria itu mae kunyitana bare twenda kurwa ya gucenjia bururi wa Kenya tukombore bururi hari uthiite kurwo ni William Ruto iyo bara tutikahotana urumwe witu niguo hinya witu nayo ni yongo itu na nikio ni I'm very genuine na ni gutire bia ndenda siasa-ini let me make it clear ni gutire bia ndenda siasa-ini ni gutire unyonjoro ndehete siasa ni gutire kindu ndiraburuka ni gutire kindu ndiraburuka na gutire unyonjoro ndehete siasa-ini gutire ni kindu ndenda ni bata wakwa ni urumwe wanyita itanambia kwaria maundu maya ri no ndari ananganywa no muthi uyu no ndi ananganywa ni gutire unyonjoro kana ubruka ndenda gwetha siasa-ini I'm for unity of purpose atongoria itu akirima manyitane nyumba gie na urumwe twote ukombora bururi ni ucio uguo ni gwingenda muno right uguo ni wega ukiaria uguo tondu uguo no guo kuri na ndura meciragia no nginya woka ciaca-ini wethe mbia ri na woka ciaca-ini no nginya ukorwo wi commercial ri na no nginya ukorwo hena kindu enda guthondeka ri nie meciria macio tima wandehete siasa-ini akirego twira siasa ni interest ya siasa ni interest ri iyo ndagweta kire interest urenda urumwe ndio kire interest ite cini maundu maingi muno interest yakwa siasa-ini ni kuona atongoria itu maikarite hamwe manyitane kirima kiaria kimwe tucokanirie hinya witu tukombore bururi that is my major interest ndu ucio uraguteithia naki urandeithia wa ndi muikari wa kirima wa kari ndi mu Kenya ni ndenda thayo wa bururi ni ndenda uthii wa na mbere na ni ndenda utongoria mwega na he kaundu ngwiraga chuma ona kungikinya ndia represent mundu ungi wothe kirima ri ndia represent mutumia wakwa na twana twakwa na ndimaciarire bururi uyu na ndiramarerera bururi uyu uguo no nyende bururi uratongorio wega niguo nyone kundu gwa kurera ki ciana uguo ona ingiaga undu ungi ndina bata naguo siasa-ini ri no nyende utongoria mwega na nikio ndiheanite ndeithiririe haria nde hinya wakwa munini wa kiara kimwe tote kuingata William Ruto tucenjie utongoria wa bururi hote kurerera bururi ciana ciakwa bururi utena mathina ma maingi gutureheirwo ikamanyita so that is a major interest na interest ni methemba maingi na interest ni okay itongoragia mundu riu ni interest ni yo idongoretie na nikio he mundu ndihaga gutire he mbia turathondeka he na unyonjoro tunaguo hau ithu uratuguna so we are doing it out of our own hearts because that is our interest. Mheshimiwa ngori atiriri kuria mathiko-ini twakiguire ni gwakiri na miario yakuga ati mundu uikaine ta Uhuru makinyitane na andu ta Gachagua na Maina Njenga kuna possibility andu he andu hagakinya manyitane tondu mangia kunyitana kura ciota gukigayukana kwina possibility Uhuru wa Kenyatta mieri iri mithiru kana itatu ri ni erigite kwaria akiuga Rigathi wa Gachagua tige kurumwo na akanagia Kioni na kuma muthenya uria akanirie Kioni ri no wega twari uhoro wa mari Kioni ndari aruma Gachagua kuma muthenya ucio ona ti kuruma Gachagua ndire ndamwona ona ndaragia kuma muthenya ucio uguo uhoro wa Uhuru wa Kenyatta kwiyumiria akadefend Rigathi ri ni njire mwe ya kuonania atiriri andu othe me willing kugia na kindu gitao consensus na wiguithanio na Martha Wangari wa Karwari no matigikoragwo na mundu ugwitwo Rigathi thiini wa United Opposition haya Kalonzo je ndurakimuonire kuria mena Uhuru Muigai wa Kenyatta uguo ni kuga andu acio ri ndumiriri ya urumwe ri ni iroka ikabanaga wega na mundu ugwitwo Maina Njenga ri nake ni araririe kuria araiganie tondu cia maniri wira cia mani ku make sure kwina thayo na kunyitithania andu othe so na araiga ni egwetha Rigathi na ethe Uhuru na ethe Martha
na kũgĩa na gĩikaro na gũthondekwo thayũ. So going by that, niĩ no njĩra andũ aitũ kwĩna dalili njega mũno atĩ nyũmba itũ nĩ kũnyitana. Kwĩna dalili njega mũno. It's only that hena tũnyonjoro twĩ hau gatagatĩ, hena tũbroka twĩho, hena tũbroka twĩho hau gatagatĩ, tũrageria kũ make sure Rigathĩ wa Gachagua na Maina Njenga-rĩ matingĩiguithania. Hena andũ marageria kũ block mũno na matingĩenda kũigua ndagĩka ona ĩmwe Rigathĩ na Maina nĩ maiguithania. Hena andũ me hau gatagatĩ marageria kũ block nĩguo magunĩke, nĩguo mbara ya Rigathĩ na Maina ĩtũre. Na andũ acio nĩ ngũmagweta na marĩtwa o tũgĩthiana na mbere tondũ nĩ meyumĩrĩtie na nĩ maroneka. No niĩ no njuge atĩrĩrĩ, ona broka icio ikĩgeria gũbinga-rĩ, tondũ nĩ ngũmagweta ũmũthĩ press-inĩ-rĩ, broka icio na magageria gũbinga-rĩ matie succeed. I think mahinda nĩ mara dictate tũgĩe na ũrũmwe. Maandĩko maigaga nĩ kũrĩ hĩndĩ ya mbara na nĩ kũrĩ hĩndĩ ya thayũ. Na hĩndĩ ya thayũ yakinya, ona mũngĩgeria kũrehe mbara mũtingĩ succeed tondũ time ĩrĩa ĩho nĩ ya thayũ. So season ĩrĩa tũraingĩrire Mount Kenya-rĩ, season ĩno nĩ hĩndĩ ya andũ gũcokanĩrĩra na andũ gũkorwo magĩthondeka ndũgũ cia thayũ. Ũguo mũndũ ũrageria gũtũcokia maũndũ-inĩ ma tene ma mbara-rĩ, ũcio nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda. Wow. Na tũtarĩ tũraima hau mathiko-inĩ biũ-rĩ, mwaka ũcio ũrathirire tũkĩrĩkĩrĩria mwaka nĩ tũracakaya mũndũ ũngĩ ũkaine ta Cyrus Jirongo. Na hena fan witũ ũtindaga akĩndeithia mũno kũnjũria nĩkĩ tũramũrehera news cia Jirongo, tondũ gĩkuũ kĩu nĩ kĩarĩ na kĩriga mũno. Na mathiko-inĩ make magĩkwo kũrĩa mweri thate nĩ tuonire nĩ ta matuĩkire kĩwanja gĩa ũteti na Uhuru hau no eitũrũrĩire, tondũ hakĩrĩ na andũ makĩmwĩte nĩ ũrakĩgaya ODM kana nĩ ũrakĩenda ODM yatũkane. Hihi we woni waku nĩ ũrĩkũ kumana na gĩkuũ kĩu kĩa Jirongo na nginya ũguo andũ a ODM maraka atĩ? Ũhoro wa Jirongo no twĩre nginya nĩkĩ gĩatũmire Ruto ndagĩkinye mathiko-inĩ macio na ndĩraigua arĩ ona kũu. Ũhoro wa Jirongo nĩ kũragwo oragirwo. Kĩrĩa tũtarĩ tũramenya nĩ atĩ oragirwo nũũ na oragirwo nĩkĩ. No hakũragwo so far twĩcua nĩ kũragwo. Out of the factors iria cikĩrĩ ho and out of our own investigation nĩ kũragwo oragirwo, that is confirmed. Rĩu kĩrĩa tũngĩenda gũteithĩrĩrio kũmenya-rĩ, nĩ oragirwo nũũ na oragirwo nĩkĩ. Tondũ arĩa matigania na Wetangula gwĩ kĩndũ thaa 3:30-rĩ, CCTV nĩ ironania aimire hau ngari yake aimire hau kĩndũ around 11:30. Na 11:30 he mũkawa acokire akĩoneka ngari yake ĩkĩenda kũingĩra, tiwe mwene kuoneka ngari yake na Mercedes-rĩ nĩ yonekire ĩkĩenda kũingĩra mũkawa ũmwe kũrĩa Karen after auma venue ĩrĩa marĩ na mũndũ ũgwĩtwo Wetangula. Na mũkawa ũcio ngari ĩyo yarũgamio gate-inĩ nĩ maconja-rĩ, makĩrwo maharũrũke icicio tondũ he mĩkawa ũtangĩingĩra ngari yambaga kũhũrwo birigiceni. Na ndereba ũrĩa warĩ na ngari ĩyo-rĩ ndaikũrũkirie icicio, na arega gũikũrũkia icicio-rĩ gatemen matingĩahingũrire gate aingĩre mũkawa ũcio. Ũguo ngari ĩyo yacokire na ribathi no gũthiĩ yathire. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ thaa 5:30. Harĩa ngari ĩno ĩracoka ĩkoneka rĩngĩ ĩgatuĩka captured nĩ CCTV-rĩ, kwarĩ thaa 8:08 Gĩbetũrũ-inĩ Naivasha. Ũguo kuma 11:30 nginya thaa 8-rĩ, haha gatagatĩ-inĩ gothe-rĩ tũtiũĩ kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Jirongo arĩ na marĩ nao nekaga atĩa. Haha ngari yake yoneka thaa 8:08 Gĩbetũrũ-inĩ Naivasha-rĩ, gũtuĩkaga kamera ya CCTV yarora wega-rĩ, ngari ĩyo yarĩ na andũ erĩ thĩinĩ, gĩtĩ kĩa ndereba na gĩtĩ gĩkĩ kĩngĩ. So ngari ĩyo ĩgĩkũra betũrũ-inĩ nĩguo ingĩre barabara-inĩ ĩthiĩ ĩrũgame harĩa alongside harĩa yokire kũgũthĩrwo nĩ mbathi-rĩ, ĩkiuma Gĩbetũrũ-inĩ yarĩ na andũ erĩ. Okorwo yarĩ na andũ erĩ-rĩ, nĩkĩ twakora Jirongo niwe wakwĩra ngari-inĩ mũndũ ũyũ ũngĩ warĩ ngari-inĩ thĩinĩ-rĩ athire kũ? Number 2, mbathi ĩrĩa yokire ĩkĩgũtha ngari ĩyo-rĩ ndĩarĩ na mũndũ. Na hena probox yarĩ gatagatĩ ka mbathi na gatagatĩ ka ngari ĩyo ya Jirongo yakoragwo ĩgĩka coordination yaimaga ngari thutha, ĩrĩa DCI maracokire kuga atĩ anga nĩ matuĩria probox ĩyo anga yarĩ in another business. Nĩguo maracokire gũtua nĩguo maracokire gũtua. No probox ĩno ĩraima Mercedes thutha-rĩ, nĩ tũrecirĩria atĩrĩrĩ, haha Jirongo oka ngari yake yaigwo bara na gwatuĩka nĩ agũthwo-rĩ, ndereba ũrĩa warĩ na ngari ĩyo ya Jirongo tondũ ngari gũtuĩka ĩrĩ na andũ igana, gĩtĩ kĩa ndereba na gĩtĩ gĩkĩ kĩngĩ. So tũgeciria gĩtĩ gĩkĩ kĩngĩ-rĩ nĩho Jirongo aigĩtwo most probably emũrage. Ũyũ warĩ na ngari nake ndereba wathiaga kũmĩceti harĩa kũgũthwo nĩ mbathi-rĩ, probox ĩyo nĩyo yarĩ mũrute iri
nä yarä må ruta irima na probably nä ĩkaga coordination ya ũrĩa bathi ĩgũka tondũ bathi ndĩarĩ na kĩ bathi ndĩarĩ na andũ na ndereba bathi akiaria akiuga arĩ na andũ gũtirĩ mũndũ wonekire na bathi ya capture nĩ CCTV harĩa accident yekĩkĩire rĩ kĩndũ kĩa mbere human behavior mũtino ũngĩkĩka andũ othe mambaga kuma ngari-inĩ arĩa me muoyo andũ arĩa matigagwo ngari-inĩ nĩ arĩa makua kana matangĩhota kwĩruta ĩyo nĩ human behavior kana wanyita gũtirĩ mũndũ waimire bathi-inĩ ĩyo mũkuo kana ũtarĩ mũkuo kana gũtirĩ mũndũ wonekire. Another thing haha Jirongo aingĩra ngari yake thaa 5:30 harĩa matigana wetangũra kũra mũkawa-inĩ rĩ kĩũria nĩ rĩrĩ mũkawa ũyũ ngari yake ĩra sport ĩkĩenda kũingĩra rĩ erwo harũke icicio makaga kũharũka icicio rĩ Jirongo angĩkorwo nĩkĩ endaga gũthiĩ mũkawa-inĩ ũcio na angĩkorwo nĩwe wĩna ngari rĩ na nĩ endaga kũingĩra mũkawa-inĩ ũcio Jirongo we mwene rĩ nĩ angĩagire kũharũka icicio ndangĩagire kũharũka icicio. Ũhoro wa icicio kwaga kũharũkio ikariza another factor ya rĩrĩ no nginya tiwe warĩ na ngari na angĩkorwo arĩ hau thĩinĩ rĩ either arĩ mũrage kana arĩ unconscious no nginya hau ndwathiaga na mbere no ti wa driver ngari ĩyo. So maũndũ macio mothe nĩ maronania Jirongo nĩ kũragwo oragirwo kĩrĩa tũtoĩ nĩ atĩ oragirwo no oragirwo nĩkĩ kĩu nĩkĩo tũngĩenda kũmenya. Toci nĩ kũmũrĩka na niĩ ndĩra support Toci athikwo na Toci ũguo agĩthikwo na Toci angĩkorwo he ũndũ Toci ũngĩteithia rĩ tũmenye mũragani rĩ so be it tondũ rĩu maũndũ mangĩ tũtigwetera magacĩrwo igũrũ tondũ tũgũikara gũkũ thĩ mũno na twauga maũndũ mothe magacĩrwo igũrũ rĩ andũ aingĩ nĩ megũkorwo mahinyĩrĩkĩire rĩu no wega maũndũ maingĩ mambe marĩhĩrio gũkũ thĩ nĩguo tũhote andũ mahota gũteana na igũrũ nĩ kwĩrĩrwo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tuonire ciaca cikĩyumĩria cia ODM makĩgeria kũhũra mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta na ĩyo nĩ karata ka William Ruto na andũ aya nĩ makoretwo na thĩna mũthenya ũrĩa Raila athikagwo rĩ Uhuru nĩ akeneirwo mũno nĩ andũ kũrĩa Nyayo Stadium na nginya kũrĩa mathiko-inĩ mũciĩ Uhuru nĩ akeneirwo mũno nĩ andũ na ndũgũ ya Uhuru na mũndũ ũgwĩtwo family ya Odinga nĩ ndũgũ ĩkoretwo ho mĩaka mĩingĩ nĩ wega njuge ũguo na ndũgũ ĩyo to ya gĩciaca. In fact ona Uhuru na Raila marumanaga hĩndĩ maracindana gĩtĩ no ndũgũ yao yambĩtie kũraihu ũririkane Kenyatta akua mũndũ ũgwĩtwo Uhuru akĩingĩra ciaca-inĩ arehwo nĩ Moi nĩ matũra na Raila mũno na ũcoke ũmenye atĩ baba wa Raila na baba wa Uhuru mahutanagia wĩra hamwe na he hĩndĩ manakorwo me hamwe ũguo ciana ici nĩ ciana ikoretwo cikĩrerwo ci cia itonga ciũaine me hamwe me kĩndũ kĩmwe moaine ũguo ndũgũ yao nĩ ndũgũ ĩkoretwo ya mĩaka mĩingĩ it's only that hĩndĩ ĩrĩa mambia gũkompitira gĩtĩ kĩmwe rĩ nĩho marokaga gũkĩumanĩra no na manakorwo me hamwe KANU manakorwo me hamwe ODM nĩ ũkũririkana nginya macindano 2013 Uhuru nĩ acokire agĩthiĩ kwa Raila rĩrĩa Raila akuithirie mwanake wake so family nĩ ĩkoretwo hamwe kwa ihinda karaihu na rĩu nake Uhuru akĩhiũkio mũno nĩ andũ a Raila na nĩkĩo akeneirwo mũno kũrĩa kaũndũ kau gatiakenie mũndũ ũgwĩtwo William Ruto tondũ mũkũririkana William Ruto ndakenereirwo na William Ruto igeria rĩake rĩa kũgũra ODM tondũ nĩenda kũgũra ODM nĩguo kamũsupport 2027 nĩ rĩringĩte ihiga na rĩaringa ihiga rĩ makona tarĩ Uhuru ratũma age gũsucceed na makona Uhuru ta arakĩiguĩka mũno kana ta akĩna C no wega ndĩmere macio no meciria mao Uhuru wa Kenyatta na kĩama gĩake kĩa Jubilee na mena candidate wao ũrĩa nĩ Matiang'i thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee so he has nothing to do with ODM nĩ kĩama kĩna atongoria ao no matue matua marĩa mekwenda maigua nĩ mekũingĩra one term maigua nĩ mekũingĩra two term actually Uhuru ndena gũtirĩ gĩtĩ ona kĩmwe akoragwo nakĩo ODM na in fact na ndigwĩciria nĩ athire nyamũ ĩrĩa arĩ Mombasa kweri celebration ndigwĩciria nĩ ndathire ona mũndũ ũrĩa warĩ kuo nĩ William Ruto so in fact tiga nĩ ciaca cia ũhinga andũ a ODM marahũra rĩ mũndũ ũrĩa ũragayũkania ODM nĩ William Ruto mũndũ ũrĩa mũkora haha maũndũ-inĩ ma mothe wĩna conman nĩ William Ruto no arathugumĩra kĩama kĩa ODM na nĩ succeedete tondũ idea rĩa agĩthi kũgeithia Raila Odinga hĩndĩ ĩrĩa mathondeka broad based idea yake yarĩ kũgayania ODM ĩthire biũ na nĩ succeedete tondũ Raila thaa ici irima-inĩ na ODM thaa ici to mũrakĩona yatũkangĩte ta irenge so niĩ ndĩra support Uhuru araigire ona ĩkorwo nĩ aritaĩte ndegũikio ciara maitho onake no amaikie ciara maitho na ona atanakinya ha kwĩrũĩra rĩ nĩ tũkũmũ defend actually defend Uhuru mũno tũtikwenda mũndũ no ũmwe wa kuma na nja ũgũthaka na Uhuru twĩkuo tũgũtwarana tũkũmũ defend piũ mbara itũ ya nyũmba nĩ ya nyũmba no yakinya mũhĩrĩga tũkamba kũrũa ĩyo ya mũhĩrĩga ũrĩa ũkũgeria gũthaka na Uhuru wa Kenyatta
tumudu tu twaikia mĩario na kũrĩa kwa ODM nithuĩ tũkũndini nao nithuĩ tũkũndini nao mamenye Uhuru nĩ arĩ na andũ ao na nĩ arĩ na arũmĩrĩri na nĩ arĩ na jeshi yake. Na rĩu njũria atĩrĩrĩ na nĩkĩ Rigathĩ agĩkirĩte ũguo tondũ kuma mwagĩcindwo mbere anga nĩ ekĩhoreri ndarakĩrĩ thigũkũ he ũndũ ũmwe mũrabatara mũmenye twarĩkia by elections iria cirarĩ kuo rĩ twacokia tũraingĩra December holiday. He mũndũ ndĩronete ugĩte atĩ andũ a JCP me holiday na Ruto no campaign areka akaoria magahota gũcindana atĩa mũciaca athiaga holiday. Nĩ tũthiaga holiday ithuĩ tondũ ndũngĩhũra gĩtĩ ndũngĩhũra ciaca kuma Monday nginya Friday yagĩkorio competitor aracihũra nginya mathaa makĩrĩte. Arĩa marĩ mbere rĩ nĩ macokaga thutha na kutangulia sio kufika. Wanyita nikio mucokete thutha ũguo kutangulia sio kufika. Koguo William Ruto no ahũre ciaca ciake kuma Monday nginya Monday kuma January nginya December. Ithuĩ nĩ twende kũrĩ hĩndĩ ya ũteti kũrĩ hĩndĩ tarĩ ya ũteti ithuĩ tũthiaga na mahinda tondũ nĩ kũrĩ ũndũ na ihinda rĩaguo. Christmas ĩra ihinda rĩa kũhurũka na tiga nĩ mĩhang'o ĩno ya chairman yakorwo akuithĩtie baba wao twakorwo tũkĩshughulika mũno rĩ basically mweri wa December it's a holiday season mũkahurũka na family yaku you flashback ugakorwo na time ya ku refresh back gwĩciria na strategize again. So nĩ tũgũcokeria January ndĩrehoka mũthĩ Rigathĩ kũrĩa Murang'a rũciũ nĩ akorwo kũrĩa Gĩthũngũri kaunti ya Kiambu na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na kĩama kĩa DCP nĩkĩ gĩtarĩ na mayo marĩa gĩakĩrĩ namo gĩkĩanjia mwaka ũyũ gathaigua tũharĩrĩirie kĩ tondũ ndio ngĩakiugaga yarugũria kĩama January. Mwaka twĩna agenda ĩmwe ya gũpopularize kĩama that will be our agenda to make sure kĩama kĩa DCP nĩ gĩatuĩka popular thĩinĩ wa Mount Kenya na nja wa Mount Kenya. In fact that is our diary 2026 that is our diary gũtindĩka kĩama from the grassroots. Nĩ mũgũtũona tũgĩthiĩ Mombasa tũgĩthiĩ Narok tũgĩthiĩ Western tũgĩthiĩ Eastern nĩ tũgũthiũrũka bũrũri wa Kenya mwaka wa 2026 ithuĩ ta andũ a DCP kwendia kĩama. That is our diary. Iyo no gwacue mũrecia gũpoachia andũ kana nĩ mũiganirie andũ tutirapoachia andũ ithuĩ tũkwendia kĩama gitũ na twendie ideology citũ cia DCP andũ maigũre. Rĩu mũndũ wĩ two-term kũrĩa thirikari-inĩ ona gũkwanga nĩ kwagĩririo karĩ sisi tutafungua milango. By the way tũthiĩ mũndũ kũhingĩrĩria arĩa mekwenda kũigua nĩ mekũjoin ideology citũ rĩ our aim is one to make William Ruto one term president tũgĩe na ũgarũrũku wa ũtongoria wa bũrũri wa Kenya. That is our aim na mũndũ wothe ũngĩigua nĩ arenda tũthiĩ that course gũtirĩ mũndũ ũhingĩrĩirio ona ithuĩ tũgũfocus na kwendia ideologies na kwendia DCP. Kana andũ mariga magakuona inyuĩ kuga two-term na mũndũ ũngiuga two-term no anga mũgũrũki gũtirĩ mũndũ wĩna mũngiuga two-term tondũ kuga two-term rĩ nĩ ta kuoya kambothi ũkeite right kuga two-term nĩ ta kuoya kambothi ũkeite no tha ici tondũ nĩ ta kuoya rĩrĩ nĩ ta kuoya nyama ũhe ngarĩ ũmĩrere ĩgacoke kũrĩa. Mũndũ ũrĩa arauga two-term either ena watho wa meciria kana mũndũ ũcio nĩ misinformed kana mũndũ ũcio nĩ broker. Na we nĩkĩ gĩtũmi nĩ ũrona tarĩ kĩ gĩtũmi andũ tha ici hĩndĩ one term nĩyo yarĩ kĩrĩa njega kuga no tha ici two-term nginya mũndũ araigua wega nĩ ta araigua wega akĩmiuga ta kĩrĩa one term thikũ ici mũndũ nĩ araconoka kũmiuga gũtirĩ mũndũ ũconokaga kuga one term. Kĩrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ tũtikũrĩhaga kuga one term. Niĩ ndingĩkũne ngiri Gachagua ndangĩkũne ngiri Kalonzo ndangĩkũne ngiri ithuĩ tũtirĩhaga mũndũ kuga one term. No andũ a two-term rĩ two-term yao ti organic nĩ kũrĩhwo ũroka ũkaheo ngiri igĩrĩ na ũngĩheo ngiri igĩrĩ DPP tha ici wĩra ebu sema two-term kuga mũno ũkuga na wĩkĩre ngiri igĩrĩ nĩ ũkuga wanĩrĩire na wĩkĩre ngiri igĩrĩ mũhuko. So two-term tũraigua gũkũ tuothe rĩ nĩ cosmetic tuothe rĩ nĩ commercial acio nĩ anyonjoro me wĩra-inĩ wa ũbroka. Mũndũ ũroka kaneo kĩndũ agathiĩ akaiga two-term. No one term rate is organic. One term niĩ kijana Msavi ndĩramiuga tondũ nĩ ndĩrathomithia twana na ndĩmuongerere bithi. One term ndĩramiuga ndathiĩ thibitarĩ rĩ gũtirĩ ndawa SHA ndĩrandeithia. One term ndĩramiuga nĩ tondũ wa policy iria buthu William Ruto arehete bũrũri-inĩ wa Kenya cia kũhinyĩrĩria andũ aitũ. So one term nĩ organic. Mũndũ okeraga akamiuga gwake nyũmba aterĩtwo nĩ mũndũ wathiĩ kũgũra token ũgakora 50% ya bill wekĩra nĩ tax. Nĩguo William Ruto one mbeca tondũ Kenya Power iria nyingĩ nĩ ciake. So one term nĩ organic. Mũndũ amiuga nĩ ũrĩa hinyĩrĩirio. No two term rĩ nĩ kũrĩhwo. That is the difference. Na rĩu ngũria atĩ mwecimu wanyita na nĩkĩo ona andũ marathiĩ makaheo mbia makaiga one term no marĩkia kũneo mbia rĩ one term wĩ ngoro ndũraiga one term nĩ kwenda
one time ngoro koguo Andũ mamineta rwĩmbo. Andũ mamineta rwĩmbo. Rukegiria kia mundu gũkiuga tuta magĩthi gũikia kura akenengerwo kĩndũ gĩgagĩkorwo gĩkĩrĩ kĩrĩ Kura gũikia kura na kuga tuta nĩ maũndũ merĩ tofauti. Wanyita gũikia kura na kuga tuta nĩ maũndũ merĩ tofauti. Tuta no uge ũrĩa wakone mbia one nĩ wauga umukenie no general election 2027 mweri wa 8 ugakorwo wi wika harĩa gathandũkũ-inĩ handũ ũkoragwo wigĩirwo ga cotton wi wika hau na ballot na bairo gũtirĩ mũndũ mwakona na gũtirĩ mũndũ ũkamenya we wathura itua rĩrĩa ũgatua we no ũkainũka wĩ wika na Ngai ũkĩmenyaga nĩ atĩa weka na mageka ũrĩa mekire kũrĩa no ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mwega mũno na ngũrie rĩu mwecimua mũrenda gũkĩruta ruto mũtirenda Kenya tuo Singapore Kenya ĩratuo Singapore ata ũraigua rĩu agenda rĩu ti hasra rĩu tigati ndũngĩtwarithia ngari ũrorete Sagana na ũratũhe tũthiĩte Nairobi no Ngai mũgũrũki ũgĩkĩgerera gũtirĩ ndũngĩkorwo ngari ĩ Sagana ũrorete kũrĩa Mathĩra nwanyita na ũratwĩra atĩrĩrĩ twathiĩ hapa hi Nairobi gũtirĩ barabara ta ĩyo nwanyita no ngĩgera barabara ta ĩyo ya gũthiĩ kuma Sagana ũthiũrũke ũguo twathiĩ hapa hi Nairobi umĩte Thika Road no Ngai mũgũrũki so ũhoro wa Singapore rĩ icio nĩ iroto na mũndũ nona slogan ya Singapore William Ruto aramĩrehe akenie Jaruo no gũtirĩ mũndũ ũngĩ agĩkenda akenia Mũikamba akenia Jaruo Singapore nĩ slogan ya gũkenia Jaruo nĩcio ciendete lavish lifestyle ni ndĩngĩkenia Mũgĩkũyũ ndĩngĩkenia Mũikamba ndĩngĩkenia Mũgĩthii ona ndĩngĩkenia Mũcumarĩ ndũngĩenda Kenya tuo Singapore tũtakĩrĩa kĩgu gĩthemba kĩu tũkĩrĩa kĩgu gĩthemba kĩu ndũngĩtũra ũhoro wa Singapore nwanyita William Ruto twokire akĩhenia Mũgĩkũyũ ũhoro wa ciringi mũhuko nwanyita akĩra Mũgĩkũyũ bottom na gũtirĩ kĩndũ Mũgĩkũyũ eriragĩria ta kuma nduthi-inĩ athiĩ tukutuku-inĩ aime gatuka-inĩ kanini athiĩ wholesale gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia Mũgĩkũyũ ta gũkũra progressively rĩu okire akĩaria ngoro ya Mũgĩkũyũ ũrĩa endaga kũigua atĩ mtu wa kinyozi atatoka kinyozi aende juu okire akĩendia hope akĩgũra Mũgĩkũyũ wanyita rĩu thaa ici Mũgĩkũyũ ithuĩ tũrĩ o hau o harĩa tũtigire no ho tũrĩ rĩu gũtwĩra ũhoro wa Singapore ithuĩ Mũgĩkũyũ ndangĩgũra ĩyo rĩu Singapore amĩrehete idea ya kwenta ici Jaruo no ti mũndũ ũngĩ o wothe ti mũndũ ũngĩ ndũngĩkenia Mũgĩkũyũ na karĩ gĩgĩkorwo Singapore Singapore gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kuo gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kuo tũragĩthiĩ kũndũ gũtarĩ kĩndũ gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kuo Singapore nĩ bũrũri wigana Kiambu na Murang'a combined in terms of population wanyita Singapore igana Kiambu na Murang'a population ya andũ combined no geographically Singapore nĩ nini gũkĩra nginya kaunti ya Kiambu geographically nwanyita no development rĩu rĩ wĩ bũrũri mũnini rĩ bũrũri wigana ta Kiambu rĩ population ya andũ milioni 5 milioni 3 rĩ arũme nĩ aingĩ gũkĩra atumia rĩ arũme ngwĩciria nĩ kĩndũ milioni 4 atumia nĩ milioni kĩndũ 3 rĩ bũrũri ũcio ũhoro wa policies cia kuna programs cia kũu rĩ na ũhoro wa infrastructure rĩ nĩ maũndũ mekĩtwo mũno na wakora ta guoko nta gũkũrĩa tũthiaga thibitarĩ ũgakora gũtirĩ ndawa nĩ ũrarĩhio kũu ndũkũrĩhwo nakĩ ũgũthiĩ thondekwo free na wĩinũke na ũheo ndawa na ndũrarĩhwo nakĩ okorwo nĩ gĩthomo gũtirĩ kĩndũ mũrarĩha thirikari nĩ mũrĩhĩire so he maũndũ Singapore ĩhotete gwĩka mũikari waku nĩ ikaraga maica mega rĩu ũguo nĩguo William Ruto aratwĩrĩra wanyita no rĩu rĩ mau nĩ maũndũ matangĩhotekeka nĩ ũraiguire William Ruto akĩhenia na mũmenye nyamũ ĩyo nĩ akwenia Jaruo rĩ mũmenye nyamũ ĩyo nĩ akwenia Jaruo Singapore nĩ akwenia Jaruo nĩ akwenia Jaruo William Ruto athire kũrĩa Nyanza arera Jaruo atĩrĩrĩ nĩ mũĩ baba nĩ atwĩraga nĩ tũgathiĩ Canaan ĩrĩa baba atwĩraga agatũtwara rĩ nĩyo Singapore ĩrĩa kũmũtwa so ideally Singapore nĩ idea ya mũndũ ũrĩte mũgũka nwanyita nĩ mũndũ ũrĩte mũgũka hakiri ramwonia ngoroba ya 8 wanyita nĩkĩo arathiĩ kũhengera hallucination icio kũrĩa kwĩ Jaruo amagerie kũmahaipu no gũtirĩ kĩndũ ta kũu icio nĩ iroto nĩ iroto mwacima tũkĩrĩkĩrĩria rĩu no tũgĩkie rĩ twakĩigua Singapore nĩ ya Jaruo na niĩ no ngĩenda gũthiĩ Singapore no ningĩ ngĩkĩreho gũkũ nĩkuo kwega so yo nĩ slogan ya kĩũteti and William Ruto is a master at craft wa gwĩka atĩ is a master architect wa gũ craft narrative cia gĩsiasa William Ruto no akwĩre ndegwa yaku
ĩkũhaicwo na ĩgĩe ihu na ĩciare na ũmĩkamage. Nakuonie nginya mbica ndegwa. Na kũrehere nginya mbica ndegwa ĩhaicĩtwo ĩkagwatia ĩgaciana na ĩkambia gũkamwo akuonie. That is William Ruto for you. He's a super con man. No igwa nara wanja mũru mũno William Ruto. We na narrative no na inyuĩ rĩu araiga inyuĩ mũtirĩ na agenda na narrative. Narrative yanyu no one time. Ithuĩ we are very categorical. Narrative witũ nĩ ĩmwe tu. William Ruto ambĩnũke. Arĩkia kũinũka rĩ, maũndũ marĩa mothe athũkĩtie rĩ, marĩa gũtirĩ mũkenya ũtaramenya rĩ, tũmathondeke. That is only idea we have. No ũhoro wa kũhenia Kenya gũkũ na bangi nyingĩ gũkũ na bangi na mĩraa na mũgũka. Wanyua ndawa cia kũrebia na guoka gũtũtahĩkĩra maũndũ mataramenyeka nĩ mana kũrĩ. Ithuĩ tũtikũruta ũrimũ ũcio ithuĩ. Andũ agĩrĩte kaiga atĩ aji affordable housing kana mũgũka kũrarakĩrĩa mũgũka ũtukũ na gũbanga maheni. Arabu wĩra maheni makinyaga mũthia. Wanyita wabanga maheni maingĩ nĩ mabangũkaga. Nĩ to ngĩiganĩrĩria mĩcakwe mĩingĩ coka ĩkagwa yothe. Rĩu arabanga maheni maingĩ akinya harĩa stage rĩ. Ucio ika evaporate. Wanyita. So ours is very simple. Na andũ matigĩotire magĩtũragia gũkũ atĩ hamuna manifesto. Manifesto ni upuzi. Utile mundu kwani kuna mtu alikuwa na manifesto mzuri kwa William Ruto ya bottom up economic model yale very super yale dhaka fio. Has he implemented even a single manifesto? Is nonsense. Sio ni uri mutheri. Manifesto ile ya jega nego thikiriria Wanjiku ni ati arenda uthio gekegu Wanjiku araiga tondu bũrũri tu wa mĩtĩ na nyamũ na kĩrĩa bũrũri-inĩ wa andũ. Manifesto ile jega nego thikiriria Wanjiku ni ati arenda ugu Wanjiku enda thiu gekeguo ugu arenda na manifesto itu ya andũ wa United Opposition ithuĩ maũndũ marĩa marakarĩtie Wanjiku nĩ mo twenda ku rectify na tũtingĩma rectify William Ruto egĩtĩire. It is as simple as that. Wanjiku wĩna manene kwa batiĩ gũthikĩrĩrio na nĩkĩo gĩthurano. Wanjiku ti mũgũrũki nĩ akamũrepresent kũrĩa. Wanjiku nĩ abatiĩ gũthikĩrĩrio. Wanjiku nĩ abatiĩ gũthikĩrĩrio ũrĩa arauga tondũ Wanjiku nĩ arĩ hakiri na Wanjiku ndathuranaga nĩ gũkĩga nĩ arĩ hakiri. Kĩ Wanjiku eka nĩ kũhenio hena nĩ kũhenio henagio. Nĩ tũkiuma Singapore tũgĩthiĩ tũkĩrĩkĩrĩirie na mũndũ ingĩenda tũkĩhutie ũhoro wake hanini nĩ mũndũ ũkĩkĩrĩ ta Ndĩndĩ Nyoro. Onake nĩ akoretwo akĩmĩki mũno remarks na agakorwo akĩonekana akĩmenereria mũno wathani wa William Ruto na agakorwo akiuga thirikari ĩno wathani wao ti mwega no agakorwo agĩkĩona ta aragĩtithia hihi na nĩerega gwĩkwo interview nĩ TV na akauga nĩ mararagia na Gachagua. Hihi nĩ kuga mũndũ ũkĩrĩ ta Ndĩndĩ Nyoro werekeire mwena wanyu? Ndĩndĩ Nyoro nĩ araririe interview na maũndũ marĩa mothe araririe nĩ mega no rĩu rĩ he ũndũ ũmwe atanauga na Kenya nĩ marenda kũigua na Kenya nĩ marenda kũmenya atĩrĩrĩ mũrũgamo ũrĩkũ tondũ Kenya raini nĩ njore. It's either you one term kana we two term no hatirĩ ha gatagatĩ na andũ nĩ marenda kĩũria kĩu nĩ oririo by the way andũ nĩ marenda kũigua mũno no agĩcokiria ona wara tondũ akiugire we nĩ akiricaithaga maũndũ marĩa thirikari ĩreka marĩa matarĩ mega which is okay no wega na tiũru gũkiricaitha thirikari at his own capacity and more so focus na area ĩrĩa onaga ĩ njega biũ ya maũndũ ma economy no kaũndũ kamwe tu ingĩtara Ndĩndĩ Nyoro tondũ nĩ mwanake mũnini na nĩ mwanake ũthiĩte wega gĩciaca na nĩ mũndũ tũtangĩenda gũte twĩ ta rũrĩrĩ ona kwĩna ciaca ihana atĩa tũtingĩenda gũte mwana tũtingĩenda mwanake ũcio tũmũte tũtigakĩũrage tũcaũ tũitũ tũrĩa tũkĩrĩ gĩcegũ tũrĩa twĩhokete rũciũ kũhonokia rũrĩrĩ tũtingĩenda tũmũte no he kaũndũ kamwe tu ingĩmwĩra na ona angĩkaga gũthikĩrĩria maũndũ marĩa mothe ndanaria no nyende Ndĩndĩ athikĩrĩrie kaũndũ gaka. Mwaka-inĩ wa 2007 Uhuru wa Kenyatta nĩ arũgamĩte gĩtĩ nĩ arũgamaga gĩtĩ tondũ wakĩrĩ mũtongoria wa opposition nĩ ũkũririkana ũkĩe namba 2 202 ũguo nĩwe warĩ opposition thirikari ya Kibaki gĩathana na mwaka-inĩ wa 2007 hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire rĩu nĩ kwa bũrũri-inĩ wa ritũha William Ruto mena Raila nĩ mobilize against Kibaki na rũrĩrĩ rũkĩoneka nĩ ta rwatigwo rwĩ rũika na nginya nĩ kwa kinya handũ gũkĩambia mbara. Uhuru wa Kenyatta eyumĩrire ta mũtongoria akiuga andũ aitũ matikũhinyĩrĩrio ũndũ ũngĩonaga abandon ambitions ciake ta mũtongoria agĩthiĩ akĩjoin Kibaki mambe mahonokie rũrĩrĩ. That is what he did. Na
nĩ ateithĩrĩirie Kibaki handũ hanene mũno. Kibaki ndangĩhotire kũrũgama wika mbara ĩyo na makĩhotana. Na mahotana rĩ, Uhuru agĩcoka agĩũka agĩtuĩka president witũ mwaka wa 2013. Na tũkĩmwenda mũno twĩta rũrĩrĩ na twa support Uhuru wa Kenyatta mĩaka 10. And in fact, mũndũ wothe aiguaga Uhuru tarĩ brother yake. Ndaherania. Mũndũ wothe aiguaga Uhuru tarĩ brother yake. Ndaigua ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ. Agĩkũyũ aitũ kana nyũmba ĩno itũ yagema rĩ, nĩ endaga mũno mũndũ akĩrũgama ta njamba hĩndĩ ya thĩna. Na Gĩkũyũ-inĩ mũtongoria ndamenyekaga hĩndĩ ya wega. Gĩkũyũ-inĩ mũtongoria ndamenyekaga hĩndĩ ya kũhorerete. Gĩkũyũ-inĩ mũtongoria amenyekanaga hĩndĩ ya thĩna. Na ndamenyekaga nĩ tondũ wa kwaria Gĩthũngũ kana Gĩthweri kana Gĩkũyũ. Amenyekaga nĩ tondũ wa mũrũgamo ta wa njamba. Ndĩndĩ Nyoro rĩ, nĩ mwanake ũthiĩte wega, nĩ mwanake tũtangĩenda gũte. No nĩ ngũmwĩra amenyerere mũno matua marĩa egũtua na mũrũgamo ũrĩa ekũrũgama naguo. Andũ aitũ nĩ macũthĩrĩirie. Arĩ na opportunity njega mũno 2024 hĩndĩ ya finance bill rĩa ciana citũ cioragagwo. Arĩ na opportunity njega mũno ya kũrũgama ta mũtongoria ere William Ruto tũtikorage ciana ici hĩndĩ ĩngĩ. Arĩ na opportunity njega mũno ta mũtongoria. Na ona angĩarũgamire ere William Ruto tũtikorage ciana twambe tũithikĩrĩrie rĩ. Kĩrĩa kĩnene William Ruto angĩekire rĩ, no kũmũtunya gĩtĩ gĩa chairman o kĩrĩa acokire kũmũtunya eventually. No gĩtĩ gĩa gũthurwo gĩake gĩa kĩharo rĩ, ndangĩehereirio nĩ mũndũ. Opportunity ĩyo kĩhĩtũka. Hagĩũka opportunity ĩngĩ Ndĩndĩ Nyoro. Hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua aingatagwo. And I'm speaking this with a lot of sincerity. Tikũmũhũra ndĩramũhũra. Opportunity ya kerĩ rĩrĩa Gachagua aingatagwo thirikari-inĩ rĩ, andũ othe Kenya nĩ moĩ ti kĩhoto gĩekĩkire. Na matiakinyĩtie threshold kũringana na watho wa kũingata mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Andũ a Kenya othe nĩ moĩ ũguo. Na public participation ĩrĩa yekirwo bũrũri-inĩ nginya kũrĩa Bomas ya kuoya mawoni kana a Kenya nĩ mekwenda Rigathĩ wa Gachagua ainũke. A Kenya maigire kama dereva Makanga anakufa. Ata dereva akufe. Nĩguo maigire kana ndahanania. Nĩguo maigire. Ũguo out of public participation ya Kenya, a Kenya matia supportire Rigathĩ wa Gachagua impeachwo. Etiguo mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro rĩ, mũmbunge wa kĩharo rĩ, mawoni ma andũ a kĩharo rĩ, nĩ amatwarire mbunge. Ugai aca. Ekire kĩndũ gĩtagwo abstaining. Akĩ-abstain kũ-debate motion kũrĩa parliament na akĩ-abstain gũikia kura ya yes kana kura ya no. Afuichi ndikuona arĩ ũru ni. Nĩ ndĩraria tu araria chuma. No sawa sawa. Abstain rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũmbunge mũthure rĩ, ndatwarire thauti ya andũ a kĩharo kũrĩa mbunge ya yes kana ya no akĩ-abstain. Ĩyo nĩ opportunity ĩmwe njega mũno Ndĩndĩ Nyoro aruzire ta mũtongoria wa kĩrĩma ya kũrũgama ta njamba na mũrũgamo wake wonekane. Arie kũrĩa parliament, either agĩikie kura ya yes kana agĩikie kura ya no, aheane thauti ya andũ a kĩharo. Nyamũ ĩyo nĩ amicire opportunity ĩyo. Rĩu ningĩ Ndĩndĩ Nyoro mũrata wakwa rĩ, tũrorete handũ hangĩ. Twaingĩra mwaka wa 2026. Siasa nĩ ciambirie kwĩyũmba. Akenya nĩ mahinyĩrĩkĩire mũno. Na nĩ ndĩrona ũkĩaria maũndũ ma economy. Na ũkaruta thirikari mahĩtia. Na nĩ wega ti ũru mũrata wakwa, nĩ wega ti ũru. No handũ tũrorete rĩ, Akenya nĩ marenda kũmenya atĩrĩrĩ, we wĩ side ya Mũkenya rĩ, ũrĩa ũraiga bũrũri nĩ ũkwenda tũgĩe na ũtongoria mwega rĩ, na nĩkĩo Akenya maraiga one term rĩ, kana wĩ mwena wa andũ arĩa maraiga two term William Ruto athiĩ na mbere. So he mũrũgamo wĩho Ndĩndĩ ũtarĩ ũrahota kumĩra naguo ta njamba, nĩguo andũ a kĩrĩma mone ũrũme waku na magũtambũre ta mũndũ ũrathiĩ akinyanĩire thĩinĩ wa ũtongoria. No he kĩndũ kĩmwe andũ aitũ mamenete mũno, na nĩngwenda Ndĩndĩ mwĩre tondũ nĩ mũrata wakwa, nĩ mwanake mũnini na ndikwenda ũre njĩra. He kĩndũ kĩmwe andũ aitũ Mũgĩkũyũ athũire mũno, mũndũ ũtarĩkagia rethi. Wanyita? Mũgĩkũyũ nĩ athũire mũno mũndũ ũtarĩkagia rethi. Na andũ arĩa mambaga kũragwo nĩ mau nĩ arĩa matarĩkagia rethi. Ndũramenyeka wĩ mwena wa Ngati kana mwena wa mau acio mambaga kũhũrwo rithathi nĩ mau makamba mageka atĩa? Makamba makehera. Nĩwanyita tondũ ũcio no mamũragithie. So kuma ndemi na mathathi, Mũgĩkũyũ na Ngai nĩ matwaranaga mũno. Bible yugaga hiũha kana ũhore. Ona Mũgĩkũyũ nake no gwendaga. Cagũra mwena wa Ngai kana cagũre mwena wa ngoma. Weherie confusion gatagatĩ. Mwaka ũyũ twaingĩra, Ndĩndĩ andũ aitũ a Gĩkũyũ na Mũmbi nĩ mekwenda kuona mũrũgamo waku ta njamba. No opportunity icio igĩrĩ so far ũtete. Ĩno ya gatatũ ningĩ ũngĩgĩte, maũndũ maku matigũkorwo mehega ngoro-inĩ cia andũ aitũ a rũrĩrĩ.
ngoro-inĩ cia andũ aitũ arũgamĩte arũgamĩte mũndũ kĩũmbe ũguo arũgame ike na igawere kũrũa na gĩtĩ gĩa president. Angĩrũgama ũguo ta mũndũ witũ, ta mũndũ we wike aige kũrũgama president rĩ, abinge matua marĩa nyũmba itũ ĩgĩtua rĩ, na abinge William Ruto rĩ, egũthiĩ category ya mũndũ wetwo Peter Kenneth ũrĩa warũgamire 2013 onokorwo nĩ arĩ mũmbunge mwega mũno kũrĩa gwitũ mũciĩ Gatanga, na Peter Kenneth agĩturutĩra wĩra mũnene mũno kũrĩa Gatanga, nginya barabara ĩrĩa ngeraga nginuka gwitũ mũciĩ nĩ mũthuri witũ Peter Kenneth wakire. As a result agĩfrontwo mũndũ ũrĩa warĩ the best MP hĩndĩ ĩyo, agĩcoka akĩrũgama mũmbunge president 2013. Arũgama president 2013 mũndũ witũ Peter Kenneth athire against matua ma nyũmba. Season ya hĩndĩ ĩyo yaigaga atĩrĩrĩ, twĩta nyũmba ya gĩkũyũ na mũmbi nĩ twacokanĩrĩra na Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩwe mũndũ twaheana atuĩke mũthamaki wa bũrũri. Mũndũ ũgwĩtwo Peter Kenneth ona mũmbunge mwega akĩrũa na season ya matua ma mũgĩkũyũ. What happened? Andũ matiamũtumirie ũthũ no ndathurirwo. Nginya thaa ici Peter Kenneth, nginya thaa ici Peter Kenneth egĩthaka-inĩ. Mũmbunge mwega twateire, future president mwega twateire. No Peter Kenneth arĩ na matua ma gũsupport Uhuru wa Kenyatta 2013, asupport matua ma nyũmba. Ona mũmbunge mwega rĩ, asupport matua ma nyũmba. Probably Uhuru ndarĩ the best MP Gatũndũ. Probably gũtirĩ maũndũ maingĩ ekĩte hĩndĩ ĩyo gũkĩra Peter Kenneth kũrĩa Gatanga. No nyũmba yaikara thĩ yaguo atĩrĩrĩ, mũndũ tũkwenda tũmũhe mũthegi wa bũrũri nĩ Uhuru wa Kenyatta. Korwo Peter Kenneth nĩ etĩkire gũsupport matua ma nyũmba itũ rĩ, anyite Uhuru wa Kenyatta mbaru rĩ, Uhuru nĩ angĩamũheire gĩtĩ kĩa minister. Mangĩacabu na Uhuru mĩaka 10, no mũthĩ ũthĩna ũrĩa twĩnaguo nyũmba ũrĩa tũrarĩa thaa ici atĩ tũrageria gwetha no ũngĩtuĩka president. Tũrageririe haha nginya 2022 nĩkĩo William Ruto aingĩrire ategũbingwo nĩ mũndũ. Nyũmba itũ twagĩte biũ nginya deputy ya athi ya kũdiscuss gwethwo. Korwo Peter Kenneth aikarie thutha wa Uhuru matongoria nake mĩaka 10, Uhuru akiuma nĩ tũngĩramenya twĩna kĩ? Twĩna njamba na ndegwa tũgimarithĩtie. No rĩu rĩ matua make rĩ matiamũteithirie na matiateithirie rũrĩrĩ. Ũguo nĩguo ndĩra ndĩ Nyoro. Kĩharo nĩ njega, mwana witũ nĩ nyoroketie Karũngara. No kĩharo rĩ ti Mount Kenya yothe, na kĩharo ti Kenya yothe. You are a national leader na wĩ mũtongoria wa rũrĩrĩ. Thengi wa kũnyorokia kĩharo rĩ, rũrĩrĩ nĩ rũkũrorete igũrũ. Matua marĩa ũgũtua rĩa nĩmo mekũdetermine kana rũrĩrĩ nĩ rũkũnyita. Kĩharo wika ndĩngĩgũtua njamba. Kĩharo wika ti njiganu. Nĩ ũrabatara nyũmba itũ ya gĩkũyũ na mũmbi ĩtue matua ma gũkwendos na gũtua njamba. And for that to happen no nginya nawe wĩtĩkĩre kwĩnjĩra na kũrĩa nyũmba itũ ĩrĩ. No rĩu rĩ ndĩndĩ witũ angĩkorwo athikagĩrĩria anyonjoro tondũ ndamwethĩna ũrĩa niĩ thaa ici ndĩ ũtongoria-inĩ gatagatĩ. Na he maũndũ maingĩ mũno ndĩrathiĩ ngĩthoma itarathomete mbere-inĩ. Ciaca ici cia nyũmba ĩno itũ kwĩna amanyonjoro maingĩ mũno. Kwĩna broker nyingĩ, ndauga nyonjoro ndagũta ũhoro wa broker. Kwĩna broker nyingĩ mũno gũkũ nyũmba ĩno itũ. Angĩkorwo ndĩndĩ witũ adviceagwo nĩ broker, Mangai ndagakinya. Angĩkorwo broker nĩcio adviceaga ndagakinya. Rĩu mwĩ mwena nyũmba kai mwena ũrĩkũ? Nyũmba kai ĩkũ? Nĩ kũrera ndĩndĩ Nyoro athiĩ. Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, nyũmba itũ rĩ ĩraiga twambe tũcokanĩrĩre. Mathĩna marĩa tũrĩte nginyanagia na hau tũtingĩũmĩrĩria mĩaka ĩngĩ 5. Tũcokanĩrĩre, tũtue matua, tũcire kĩmwe, tũrehe president mwerũ 2027. Na siasa itirĩ ũrata. Korwo siasa nĩ irĩ ũrata rĩ, William Ruto ũmũthĩ ndangĩabutire Moses Kuria. Moses Kuria rĩ, idea rĩ by the way rĩ, nĩwe warĩ mwanzilishi wa Hustler Nation Movement. Na nĩwe mũmbunge wa mbere gũcinda gĩtĩ kĩa by election na Hustler Nation Movement through kĩama gĩake gĩa PEP. Katiguo. Moses Kuria rĩ worked with William Ruto for 5 years. William Ruto, Moses Kuria rĩ arejectire Uhuru na akĩdisagree na Uhuru nĩguo support William kaendera henania. Ũmũthĩ Moses Kuria kũ? William Ruto akĩmũbuta wĩra hĩndĩ arĩ minister wa trade na akĩmũbuta wĩra arĩ minister wa public service. Ciaca itirĩ ũrata. Ũmũthĩ Waititu njera. Waititu arutirwo gĩtĩ kĩa governor nĩ tondũ wa gũsupport William Ruto. Reke njĩre andũ aitũ ũguo gũtirĩ mehiekĩte matehĩtio nĩ magavana mothe a Kenya. Gũtirĩ kĩndũ Waititu aiyĩte gĩtaiyĩtwo nĩ magavana othe a Kenya. No mahĩtia marĩa matũmire Waititu arutwo gĩtĩ-inĩ kĩa governor wa Kiambu County nĩ tondũ wa kũdisagree na Uhuru wa Kenyatta agĩthiĩ gũsupport William Ruto. Ateire gĩtĩ gĩake agĩkuona William. William ũyũ rĩ no waka wa moha ona kaba Uhuru. Ona kaba Uhuru amũrutire gĩtĩ-inĩ no ndamũingĩrie njera. William Ruto ũyũ watũma governor witũ ate gĩtĩ gĩake rĩ we arokire nginya Aramo. Ũmũthĩ Waititu njera ohetwo nĩ mũrata wake William.
uria sacrifice nginya gite kia gavana geje ntondu wake ciaca itirĩ ũrata nikio ndĩra ndĩ nyoro ndĩguire ũkiuga atĩ ndũngĩenda mũno gũikaimierio mũno na president tondu ena ciana cia rika rĩaku kana ena ciana hihi rĩngĩ ũngĩhikia ciaca ndĩndĩ itirĩ ũrata ciaca nĩ interest ya rũrĩrĩ ciaca ihana mbia itirĩ mwana na nyina tiguo kũigua ciaca itirĩ mũciari kana mwana ciaca nĩ interest yaku na interest ya rũrĩrĩ ũguo ndĩndĩ nyoro angĩkorwo ndũra marakũ advice nĩ mabroker makumislead maya Ngai nĩ tũgũkũruzi tũta nyũmba itũ na ndũgakinya kũrĩa wendaga gũthiĩ na ndũrĩ mũtongoria mũru namba igĩrĩ ũngĩaga gũtua matua ma mũrũgamo waku kĩũteti ndĩndĩ nyoro nĩ tondũ ũretigĩra William Ruto ũcio angĩrĩ mwega maya ndangĩra kũrutĩra gĩtĩ-inĩ gĩa chairman aragũtunyĩra gĩtĩ gĩa chairman arahengera mũnjaruo ũrĩa warumaga William Ruto wewe support William Ruto ndĩndĩ nginya ananyitwo kana maheni he ndĩndĩ ararire Citizen etiguo ahingĩirio kũu nĩ GSU he ndĩndĩ ningĩ nĩ anyitirwo na kũrĩa hĩndĩ marĩ na National Njogu wa Njoroge ndĩndĩ support William Ruto kufa kupona no gĩtĩ gĩake aratunyirwo kĩraneo njaruo mũndũ ũcio ũretigĩra gũtua matua atĩ nĩguo ndũkamũrakarie rĩ we ndĩragwĩkĩra mathabu ciaca itirĩ ũrata no agakũringa kĩbũi tua matua mũthĩ akũgũithie ũgwe moko-inĩ ma rũrĩrĩ ire nĩ kĩsi gĩtĩ gĩake haruti gĩa kũheo wĩ mũthure na contract ni ya mĩaka 5 tikanganyita so gutua matua ma rũrĩrĩ ni ũndũ wa bata ũkĩra kĩndũ kĩngĩ o gĩothe na nĩkĩo nĩ ndaugire ndingĩcenjania rũrĩrĩ na mbia aca ngĩcenjania rũrĩrĩ na mbia ndũkũgũrwo nĩ tutam niĩ ndikũgũrwo nĩ tutam nyendie rũrĩrĩ tondũ wa mbia niĩ thaa ici Ngai nĩ aheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Ngai akĩheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ndenda mbia ngũre thĩ kaĩ ngũtũra mĩaka igana rĩmwe ta ihiga ona mirioni igana rĩmwe ndikĩaria rũitũ mbia niĩ Ngai nĩ aheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua maũndũ maya mangĩ ndĩratinda gũkũ mũkiuga atĩ reke thiĩ magũrũ ũguo ithuĩ mũtigathiaga magũrũ gũthiĩ magũrũ nĩ kũgiragia njarie gũthiĩ magũrũ nĩ kũgiragia Gachagua age kuoya thimũ yakwa akanja atĩ usinipigie simu juu unatembea gũthiĩ magũrũ gũtiragiria njarie gũthiĩ magũrũ gũtiragiria nyitithanie rũrĩrĩ gũthiĩ magũrũ gũtigiragia Gachagua oe thimũ yakwa kana anjĩte kana twarie maũndũ marĩa twabatara kwaria ma nyũmba ĩno itũ so gũthiĩ magũrũ no ndikwendia rũrĩrĩ rĩu twangĩgwĩta mwena ũrĩa ũmwe advice ũrĩa mũgwaka kana mũgakĩruta wĩra ũrĩa ũrakĩenda ũrute ũguo ugaga ũngĩenda gwĩkwo niĩ ona kĩrĩa ingĩenda mũno William Ruto anjĩre ndĩmwĩre rĩ nĩ ndĩmũririkanie mũririkanagia niĩ ndarĩ wa UDA na ndasupportire William Ruto na nĩ anjũĩ wanyita Gachagua atanagũthwo kĩbũi ndambĩte kũgũthwo mbere tondũ nĩ ndagĩtigirwo kahiga-inĩ maũndũ marĩa twereire andũ hĩndĩ ya Hustler Nation rĩ macio mothe nĩ ndĩmoĩ meguoko-inĩ ta rũhĩ angĩkorwo William Ruto nĩ ariganĩirwo rĩ nĩ anjĩre ndĩmũtwarĩre kabuku ndĩmũririkanie maũndũ marĩa mothe twereire andũ ndikanwanyita maũndũ macio nĩmo matũmĩte tũkorwo twĩna mbara nake na nĩ njugaga ngauga maita maingĩ haha William Ruto tũtirũagĩra mũtumia tũtingĩrũĩra mũtumia we nĩ ta baba tũtirũagĩra mbia tũtihũraga biacara tũtirũagĩra ithaka tũtiũwaine tiwa nyũmba itũ tiwa brother yakwa tũtirũrĩra tũtiũranagia kĩndũ kĩngĩ na William Ruto it's purely on the basis of issues to disagree na William Ruto on the basis of utongoria mũru yangĩgwĩta mũthiĩ ũkamũteithia gũsolve issues ona tũkũmũteithia kũmũririkania maũndũ marĩa mothe yangĩgwĩta andũ a kũmũririkania mwĩtigani nĩ mũrathiĩ gwĩka yangĩgwĩta mũgeke ũguo ũrauga mũgeka rĩ akwĩre atĩrĩrĩ ũkarĩu ũguo ũrauga maũndũ macio igatuĩke ũkaũndeithie gwĩka ndũngĩthiĩ na nĩ ũrendete bũrũri ndĩrakĩmũteithia na okewe wĩna igoti rĩa bũrũri no menya rĩu mũkĩnake hau strategy ũkakĩmwĩraga andũ advisor tiguo ũguo rĩu andũ advisor angĩndũ advisor rĩ ingĩmũ advice mĩeri 6 aga kũ implement maũndũ marĩa ndĩramwĩra rĩ ndige wĩra angĩndũ advisor rĩu no ũkĩmũrutĩre angĩndũ advisor ingĩmũririkania maũndũ marĩa mothe twereire andũ na ndĩmwĩra maũndũ marĩa mothe arabatara gwĩka nĩguo Kenya ĩhone aga kũmarũmĩrĩra rĩ niĩ ndangĩngora kĩrogo gĩkĩngĩ koguo ndĩrahoya wĩra wa advisor kwa William ndirahoya wĩra ninyo mwandindĩkĩrĩria ndirahoya wĩra ninyo mwandindĩkĩrĩria ndirahoya wĩra but you see nĩtwendete bũrũri wa Kenya na rĩrĩ ndũngĩhoya ngari ĩgwe wĩ thĩiniĩ nĩguo ndereba one ndarĩ hakiri wanyita tondũ yakĩgwa we wĩkũ ũrĩo hau so nĩ ndereba tũrera atĩrĩ tiga ũrimũ tiga ũgũrũki ngari ĩrorete rũĩ no tũtingĩhoya ĩgwe tondũ ithuĩ twĩ thĩiniĩ atĩ nĩguo tũmũprove ndarĩ na hakiri kana ndoĩ gũtwarithia that is not the case tũrakriticize William Ruto twĩna goodwill ya bũrũri tũrakriticize William Ruto on the basis of issues me I have no hatred against William Ruto
ndiramumena ti witu na tutikirurira my only problem ni leadership yake na kwenia a Kenya. That is only issue that we have. Na tutiramuruta ati twikire brother yakwa ile ne kezi ni ndiite ndirarugama tutiramuruta ati tutwe baba president no Ogo mwero no agiko kiiguira nawe musafi no tige wira nge age ko mira ndamura ai ru ndungirihwo yangeigua no ni ndiaga nonga ndina miaka no ndina miaka 35 ndio advisor no thikiriria ndina miaka 35 thikiriria ndina miaka 35 na ni ndurite he kindu kia William Ruto ndaria aikore ndirakinyire nuthu ya turo wakwa na ndare kindu kia William Ruto ona nuthu yo ngidigitie ri ndiabatara William Ruto ndiamubatara ati ndege gukiaria kihoto gwikora kwagiriire ati ahe gia kuria arana gia kuria miaka 35 no uhete gia kuria no William Ruto ni agwibatara agigwite maundu macio umwiragira haha ri ukamwiraga niki ndugakiuga ndugakenengerwo mbeca andu katika bo kenengerwo tunengere ofa icio magwitagira imwe ri ithuĩ tũkĩrĩa memereke ithuĩ tuticagũraga tũtingĩcirega koguo we waigua handũ inyo mutire mirengo tutikona tũtirĩ mĩrengo angĩkorwo no ũkĩrutaga wĩra tũkakenengerwo mũcara rĩ ũcio akĩrĩ ũhoro mwega koguo tũkorwo tũgĩkinya hau mũthenya wa ũmũthĩ chuma na thengiũ mũno mheshimiwa ũyũ nĩ mwaka wa kaigana ũyũ nĩ mwaka wa kerĩ nĩ twambĩrĩria na cio no tũgire atira handũ ĩrathiĩ by the way koguo nĩkĩo njĩra mũndũ harĩa ũrawatch angĩkorwo wĩna kĩũria kana angĩkorwo he kaũndũ ũngĩenda tũhutĩrĩrie hau niho tuga uga comment hau ũguo namba ya mheshimiwa tukorwo twandĩkĩte hau ũguo na bado nĩ akoragwo na YouTube channel yake Honorable Kijana Msafi rĩrĩa tũtarĩ maybe show-inĩ ĩno he maũndũ angĩkoragwo akĩaria koguo ndũkanauge atĩ bũrũri ũgĩthiĩ gwĩka atĩ ndwamenyire koguo tũthiĩ hau ũguo harĩa ũrawatch ũga subscribe hau ũguo na maũndũ magagĩkorwo makĩrĩ mega niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ no kũmũtigĩra hau ũguo tukione mwaka uria tugikorwo tugithie na mbere eni mheshimiwa ukuheana namba no kimere ni uko na YouTube ya Kijana Msafi na tugithi tukirekereirie ndema he namba kuri andu matunyitagera muno na ni andu mekaga wega andu magurire mheshimiwa thiguku na namba eno araheana haha mamu makimwe encourage ni mwakigua ni aragicambia muno guku nenda-ini Twake mwako maundu mothe megũkorwo makĩagĩrĩra. Mwako mothe nĩ mekwagĩra. Ngai witũ nĩ ekũringa kĩama mwaka ũyũ. Tũtigũthiĩ magũrũ nĩ tũcambire mũno. Ngai witũ nĩ egũtũhe. Ngai witũ no atũtongie. Nĩguo. To nginya twe matua moru na to nginya twendie rũrĩrĩ. Nĩguo tũgĩe indo. Ngai witũ no atũtongie. Tondũ no watwandĩkire wĩra ũyũ. Mũtikũringana Ngai atwandĩkire wĩra ũyũ. Nĩ twaruta mwaka. Nĩguo. Nĩ Ngai watwandĩkire na through his own means nĩ atũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Namba yakwa nĩ 0706 227 959. Namba yakwa nĩ 0706 227 959 na nĩ ĩkĩragwo hau ũguo. Na kuria TikTok njitaga Honorable Kijana Msafi, YouTube getwo Honorable Kijana Msafi, na kuria Facebook getwo Honorable Isaac Mungai Kijana Msafi. Icio nicio njira ira ciothe unginyita nacio no uhurire thimu na maita maingĩ ũngĩakũnyita na thimũ ũngĩnyandĩkĩra message nĩ ngũthoma na nĩ ngũrespond. Ngai wa mũrathime na Ngai wa mwĩke wega. Message no ĩkorwo direct kana WhatsApp depending wĩ bũrũri ũrĩkũ na depending na your convenience. Otherwise Ngai mũrathime mũno na nĩ tũmwendete nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwanĩria tũgũthiĩ na mbere na gũcira. Wĩna mawoni maku no ũhũthĩre namba icio kũhe mawoni maku no ũhũrĩre Karanja wa Gatwa no ũhũrĩre mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani nĩwe DPP na still no ũkĩnginyĩra. Thank you so much wewe rora nginya haha ũguo tugakwĩra nĩ thengiũ mũno tukwĩra wewe wĩ mũndũ wa bata mũno macambĩki maitũ mothe macambĩki arĩa othe mendete ũteti macambĩki a Baratha ngakwĩra ũrathimwo mũno wewe rorera gwĩ mũndũ kĩkĩra ta Janet TV kana Kiambu News wewe wĩ wa Castro Media wewe rorera gwĩ kwa Kenya Central Media wewe rorera gwĩ kwa Nyarari Amra kana Gĩkũyũ Flavor Media wewe kũrĩa gwa Wanjirũ wa Kĩhoreri kana Kĩhoreri Updates wewe wĩ kwa Kish wa Muthoni wewe wĩ kwa Mombis TV wewe wĩ kwa Gĩikaro na Wambui wewe wĩ kwa Wangoi Media wewe wa Victoria Waitito kana wewe kwa mundu kigenta VNP Gĩkũyũ Updates kana wewe kwa Hon Kijana Msafi kana wewe kuria kwa DPP kwa Kikuyu Star TV kana wewe kuria kwa Chuma Moto TV ngakwira urathimwo muno nginya hindi iyo ingi reke tuonane no subscribe hau uguo wakorwo ukionera video ino na nituretera comment cio ndu tukadiscuss hindi iyo ingi. Thank you muno. Thank you very much.